Ona thengia ya Kenya gukorwo matitikithitio mirigo miritu ya garama ya muturire kwa ihinda kuria marakayaga na thirikari maure mamwe ma muritu maya, riu mathogora meru ma maguta maroneka kuhingira matukiriro kia Kenya, murigo wa mahuthiro ukirituha ona makiria. Kuringana na mathogora meru maria maranĩrĩrio tuko wa ira ni ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta rwa EPRA, betũrũ yongererekete na ciringi 3.40, dithũrũ ikongerereka na ciringi 3.40, gũkũ nakuo maguta ma tawa makiongerereka na ciringi 15 na thendi 19. Ũũ nĩ kuga maya nĩmo mathogora maria maigũrũ mũno a Kenya managũra rita ya maguta namo kwambĩrĩria ũmũthĩ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, betũrũ ĩkĩendio na ciringi 100 rĩa 82 na thendi 70, dithũrũ ĩkĩendio na ciringi 168 na thendi 40, gũkũ namo maguta ma tawa magĩkinyia ciringi 161 na thendi 13 harĩ o rita. Mbuya Kenya ĩkoneka kwaga wa kũmathikĩrĩria. Na thirikari ĩno tũkĩmĩcagũra nĩ atwĩrire atĩ nĩ gũtwĩkĩra kĩndũ mũhuko, no rĩu twarora kĩrĩa tũrekĩrwo mũhuko rĩ, ona kĩrauma na kĩrĩa kĩngĩ kĩrarĩ kuo. Na rĩu mũndũ akĩndũkana na twanarĩ twathiĩ gũgĩkwĩra mũciĩ, twamũthura tũgacoka kũinũka mũciĩ tugakwĩra mũciĩ. Riu Akenya makioneka kũnoga nĩ mũrigo ũrĩa ũrebeba na ogwakia, riu makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũmaritũhĩria mĩrigo na makĩria. Nĩ tũramenya nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmahe kahinda ga gũkorwo makĩbanga, no na kau mebangĩte nĩ tũkũmehoya gakorwo nako tiga gũgĩtũhinyĩrĩria tondũ andũ tũtirĩ handũ hega. Nĩ tuonire matangi kana betoro nyingĩ gĩoka Mwambatha, tugicoka tukirigwa nikacokire kithiko. No wanyitite mirohonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ, riu makonania kũng'ũrĩkio nĩ ikinya rĩrĩ, riu makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotomia ũruti wao wa wĩra. Ũmũthĩ nĩ ũrona tũrarĩhia 250 harĩa, no ngĩrora gũtirĩ na mũthiĩre ũcio mwega na nĩ mandi. Tũngĩhĩtia tuongerere tũrĩhie ciringi 300, ici ngari no tũigire na haha huhi betũrũ-inĩ. Kũringana na matereba na ene matatũ, nĩ ihinda thirikari ĩcokie kĩgĩna gĩa gũthaĩrĩra thogora wa maguta kana subsidy, na rĩ Mũkenya huhie rĩu ene matatũ makiuga maũndũ mangĩaga gũcenjia matigũtigwo na wĩki tiga kuongerera marĩhi ma thabarĩ. Nĩ faida ĩrĩa ĩratigaraga thĩinĩ wa mĩhuko-inĩ itũ yathiĩ, na koguo wĩra ũrĩa tũraruta wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Kaba yongerere indo iria itahũthagĩrwo nĩ mwananchi wa kawaida mũno gũkĩra indo iria ihũthagĩrwo nĩ mwananchi wa kawaida mũno, nigetha mũndũ atige kũhinyĩrĩrĩka. Ona thengia ya maũndũ kwĩhĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoneka gũtetera makinya mamwe thirikari yake yoete, kwa mũhiano agĩtetera ikinya rĩa kwehereria kĩgĩna gĩa thaĩrĩra harĩ maguta, rĩu president akiuga thirikari ndĩrarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na kũrĩha mbeca ici. So that whole subsidy story you hear, it was just a pledge. So I found that we had 65 billion shilling subsidy to pay. Mũkenya nĩ akũkorwo na ruo rũingĩ mũno, no twambe twĩtĩkĩre atĩ no wega kũrutanĩria mũigua na mahira. Akĩaria na andĩki a mohoro ũtukũ wa ira, Ruto nĩonanĩtie kwaga matanya o mothe ma gũcenjia maũndũ thogora-inĩ ĩno, rĩu agĩtetera na kuga nĩ kũrĩ magoti mendekithĩtio kweherio harĩ maguta, ũndũ ũrĩa ũroneka gũkunĩkwo nĩ mendekithia mangĩ ma kuongerera magoti ma VAT harĩ maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 nginya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100. I have removed road 3.5% road development levy from fuel. I have removed 2% of IDF on the same fuel. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.